Andũ arĩa makoretwo na bata wa gwetha motungata ta ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Misheni wa North Kinangop mũhuro wa kaunti ya Nyandarua, oro hamwe na thibitarĩ mũnene wa JM Memorial mwena wa Kalou, makoretwo makĩringio na njĩra ya gũkuo na moko, kũrĩa matũngagwo nĩ ngari ingĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Thibitarĩ nene mũno ya thĩinĩ wa Nyandarua nĩ JM Hospital. Koguo andũ othe mathiaga gũcaria ũteithio kũu. Nĩ gũkĩrĩ na thĩna tondũ atumia arĩa maheo ciana, mũndũ ũnyitĩkire ũtukũ, mitwarire ina hinya muno na nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũiguĩre tha iringwo nĩ tha ĩtwakĩre Ndaraca ĩno na ihenya. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩire matereba kũhingũra mwena ũmwe wa barabara ũrĩa onaguo ũthiĩte na mbere na gũtuĩka, kũrĩa maraiga ũtũũro wa athii ũgwati-inĩ wa kũhetũkĩra Ndaraca-inĩ ĩno. Twĩciria gogo nĩ gũtwara indo ici iria twarĩma kũrĩa mĩgũnda-inĩ, kana ithuĩ ngari citũ rĩrĩa tũracigeria na kũrĩa kĩrĩa bypass-inĩ iria tũthondekeirwo nĩ ndaihu mũno tondũ nĩ kilomita 7 na ingĩ nĩ kilomita 12. No wakora ũkĩrĩkia gũtwara andũ ngari yaku no atuĩka wa kũmĩthũkia kana ĩgathiĩ karĩa cuma ya 15,000. Rĩu tũtirona ta tũrateithĩka. Turenda president amenye atĩ twĩna rami ĩmwe o ĩrĩa tu yumĩte flyover ĩgathiĩ nginya Njororoko ĩganyitithania na Naikuru, na rĩrĩa aratuĩkire Ndaraca-inĩ harĩa aratuĩkire harĩa Kalou, ithuĩ tũtirĩ na bara ĩngĩ ya kũhĩtũkĩra. No na kũrĩ ũguo kũrĩ arĩa marauga atĩ gũtuĩka kwa Ndaraca ĩno nĩ gũtumũrĩte mĩeke ya mawĩra. Arĩa marauma mwena wa Njohi maraigwo mũkĩro ũyũ wa rũgongo, na arĩa marauma thĩinĩ wa Kalou makaigwo mwena ũrĩa wa rũgongo. Atwari a nduthi nĩ maronera gĩa kũrĩrĩra o hau, na atumia arĩa maratwenderia cai no cũrũ no marateithĩkĩra hau. Ndutaga wĩra kwa mahũa na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mũrũgamie, nĩ ndĩrĩtwo twambe tũrũgame twĩani paid, koguo hakwa nĩ ngenete nĩ tondũ nĩho ndĩrethera ciana ciakwa mũtu na ngakĩmonera gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire haha nĩ hagĩa na ũingĩ wa andũ, nĩ ndecirie gũka haha nyanjie kwendia mũkimo, cabaci na nĩgetha ciana ciakwa cihote gũteithĩka. Aikari mwena ũyũ wa Nyandarua matongoretio nĩ Solomon Gesho kuma Kĩbĩbĩri makoretwo magĩteithania na aikari gwetha njĩra ingĩ cia kũgerera, kũrĩa morĩtie thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia kũmakĩra Ndaraca ĩyo, makiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra itugĩ 4 cia ũthii wa na mbere nĩ ciahingio. Nĩ tũigua nĩ arokĩtĩirwo mbeca, no nginya ũmũthĩ mĩaka ĩigana ũna tũratwĩragwo bara nĩ gũthondekwo na ndĩrĩ yathondekwo. Nĩ tũmenyete nĩ national government na kũrĩ o ũguo rĩ no tũrahoya nginya county government na matwakĩre ka diversion hau kanini ka gũteithagĩrĩria nĩgetha ngari itige kũrĩa thĩna na nĩgetha ona arwaru mone access hũthũ ya kũmatwara thibitarĩ. Rĩu ũguo ingĩhoya ona barabara ĩno ĩgĩthondekagwo haha hagĩe tarĩ gathoko tondũ hena area nene ĩroneka ya Kanjũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.